Masara mpo. Kwa ihinda rĩa kiumia kimwe, munini wa President William Ruto na gavana wa Migori Okoth Obado makoretwo magithondeka ndugu ya mwanya magicera hamwe kaunti-inĩ cia Migori, Githii na Nyamira. Urugari wa ndugu ĩno muthenya wa kiumia gĩtambũrũkio nginya kaunti-inĩ ya Nyeri, kuria Obado athiĩte na mbere na kuina rwĩmbo rwa wĩhokeku kuri munini wa President William Ruto. Mimi ni rafiki yenu na tutatembea pamoja nyuma ya naibu wa rais wetu Bwana William Samoei Ruto. Kiumia githiru, Okoth Obado aroigire ati ndari na thina kurutithania wira na Ruto ona kumuteithia gutheremia uge wake mwena wa Luo Nyanza. Murugamo wa Obado ukionekana tari macokio make kuri kiama kia ODM kiria aroiga ati ni kiamutiganeirie riria ri rumande. Mimi naona kama watu wa Migori wako tayari kutembea pamoja na watu wa Nyeri na wa Kenya wengine. Sitakuwa sawa? Sasa kama Agwambo amekubali tushirikiane, wewe ni nani hapa katikati kutuambia ya kwamba hatuwezi kushirikiana? Obado na Odinga maumukanire thiku nini mbere ya githurano kinini gia seneta wa Migori thutha wa kiama kia ODM kuga ati gikuheana tigiti na njira yemwe kwa ĩmwe iria yaheanirwo kuri seneta Ochilo Ayako. Obado endaga ithurano cia wamũrani ciĩkwo ena wĩtĩkio ati Ayako ni angiahotirwo. Hizi stories zingine mingi kama hii ya mamba ambayo iko hata kwa Biblia nataka tuikemee kabisa kabisa. Hii mamba, Your Excellency, naona kama kuna wachache ambao wanataka kuniingiza kwa mdomo ya mamba. Wengine wanasema ati nisikuje Migori. Mimi nataka niwaulize. Nyinyi mnajua deputy president wa Kenya ni nani? Zakaria Okoth Obado aratungata itĩna rĩake rĩa kerĩ na rĩa mũico ta gavana kũringana na watho, na kuma kĩambĩrĩria akoretwo akĩrorwo igũrũ ta mũndũ ũngĩenda kwambatĩra ũteti-inĩ wa gĩbũrũri, na ataramu ũteti maroiga atĩ aya gũkorwo na kahinda karitũ kũng'ethanĩra na Odinga, no angĩhotana aya gũgakorwo arĩ mũtongoria woma na wĩna uge wa mwanya gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.